Thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya kumana na gũthũka gwa barabara, rĩu mũingĩ wa matũra ma Karumandĩ na Gĩcũgũ yothe no mahũmũke thutha wa gũcokereria kwa waki wa barabara iria irakwamĩte. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩthĩnji Gĩcimũ, waki wa barabara ici nĩ wambĩrĩirie no mwene kandarathi akĩehera, rĩu President William Ruto agĩathana wĩra ũyũ kũrĩkĩrĩra. Barabara citũ ciothe cia Gĩcũgũ iria ndamwĩraga mũcibi wa Gĩcũgũ tondu ciarĩ mbeanĩre contract na ikambĩrĩria kilomita 95 thĩinĩ wa Gĩcũgũ no ikuthi na mbere na nĩtũrekerie mbeca cia barabara icu ikorwo ikithi na mbere. Gĩcimũ augĩte barabara ici ikũnyitithania matũra mothe ma Gĩcũgũ hamwe na kũrĩkĩrĩra kwa mũcibi wa Gĩcũgũ, ũndũ ũrĩa ũkũhũthia mĩhang'o ya ũkui kũrĩ mũingĩ. Bara icio ke mũtarie nĩgetha mũmenye gũkũ Karumandĩ nĩku mũgũkorwo rĩu na barabara iria nyingĩ cia rami. Barabara yumĩte PI ĩgoka Mbiri, yakinya kĩa Mũtũgũ ĩgoka Mũcagara. Rami ĩyo ĩkuma bau Mũcagara bara yakinyire ĩkathi nginyagia o kũrĩa kĩganda-inĩ kĩa majani, kĩthĩinĩ kĩa majani Thumaita, bara ka mũgũnda. Na barabara ĩno ndamwĩra mũcibi wa Gĩcũgũ nĩ mwĩkĩre rami kuma bandũ betagwa PI ũgoka ũgu nginyagia bandũ betagwa Kegua, mbeca ikĩamba igĩtuĩkĩra bau. Yeah. Nikio ndirugire nĩ ndinue gĩcunjĩ gĩakwa kĩa mbeca barabara ĩkinyĩre andũ a Karumandĩ. Ama namna gani? Kamũrakĩende kuame ona kũu? Ndĩrugire nĩ ndinue gĩcunjĩ gĩakwa kĩa mbeca nĩgetha andũ aya magĩe maendeleo. Gĩcimũ nĩeranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũtigĩrĩra barabara ciothe matũra-inĩ maya nĩ ciathondekwo. Magĩciria gũkũ macinani nani iria main nacio tũkarũmĩrĩra mbeca icio tũgakorwo twĩna collaboration nĩgetha wĩra wothe ũthiĩ wega na nĩgetha ona tũgĩetagĩrĩra rami andũ matigakuame. No ndamũhakikishĩra president arugire gũtĩ barabara ingi kwambĩrĩria njerũ tũtambĩte gwĩkĩra rami iria ciambĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.